How many people ambao wamependa huyo host senator wetu? Gwĩkinyia gwa kamĩtĩ ĩno matũra-inĩ ma Ol Moran, Wangwacĩ na Matuĩku gũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa mĩnĩsta wa ũgitĩri Fred Matiang'i gwĩkinyia Ol Moran gwĩkĩra hinya atĩ thirikari ndĩremetwo nĩ wĩra wayo wa kũgitĩra mũingĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩtongoretio nĩ seneta wa Kisumu Fred Outa ĩkĩnyitwo ũgeni nĩ seneta wa Laikipia John Kinyua yugĩte nĩ ĩkinyĩirwo nĩ kĩrĩro na mbugĩrĩrio ya aikari a gĩcigo gĩkĩ kumanagia na ngero cia wĩkinaĩ iria itigĩte andũ gĩkundi moragĩtwo angĩ kũgurario na mahiũ mao makaiywo. Tumekuja hapa siku ya leo, we said enough is enough. Kama ni kuingia hiyo msituni, tuchape hao watu watoke nje. Kama ni mtu, kama ni biashara ya ng'ombe, ndio leo tutakuja hapa kusikia ni wakina nani wako behind ya hiyo trade, kama iko mtu. Isikuwe tu ni kusema, kwa sababu tumekuwa tukiambiwa maneno mengi. Sisi tungeomba hivyo, amesema aseme na kutendwe, kwa sababu tumeambiliwa maneno mengi na mengine hayafanyiki. Na sisi kama jumba la kutetea counties, their governments and their people, jumba ya Senate, tutahakikisha ya kwamba suluhu inapatikana kwa shida ambayo imetokea hapa. Ona thutha wa minista wa ũgitĩri gwatha thukuru cihingũrwo kiumia gĩkĩ, thukuru nini nĩcio cirĩkĩtie kũhingũrwo rĩngĩ na namba nini ya arutwo ĩkeyumĩria. Thukuru-inĩ wa Tumaini Academy, arutwo mathamĩirio kanitha-inĩ wa Gatoriki wa St Mark kũrĩa arutwo matukanĩtio irathi-inĩ nini iria ciĩkuo. Itĩna inini kuma haha nĩ thukuru wa mũthingi wa Ol Moran kũrĩa arutwo nini mekinyĩtie. Thĩinĩ wa thukuru ĩno harĩ arutwo 500 no arutwo 20 mekinyĩtie. Aciari arĩa twaranĩirie nao marauga no maretigĩra gũtharĩkĩrwo ona thengia ũgitĩri kũgacĩrithio. Tungeuliza pia mtakapoenda bunge muangalie hiyo mambo ya hawa watu wameuawa, kwa sababu kuna hata mzee leo ameaga kwa sababu ya ile mshtuko ya bunduki. Sisi tungeomba, na pia kwa mama wetu, wazazi wetu wamekuwa raped, tungeuliza hiyo pia, mkienda huku mtuangalilie. Mkishaondoka hapa mtuambie pahali tutaenda na mkae macho. Watu wa Ol Moran wako serious, sababu tunaambia watoto wataenda shule, sitarudia wenye imesemwa, lakini tupewe security ndio watoto wafanye nini? Juu wengine wakifanya mtihani si watu watafanya, watapita ama wataanguka. Gũkũ maya magĩkĩka, ethari arĩa mathamĩte mĩciĩ yao marĩ ona guoya wa kũhũndũka mĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage gũcokia ciana ciao thukuru. Ethari a kuma ndemu ya thamaki, Survey, Mĩrango gatagatĩ ka matũra mangĩ marauga marĩ ona guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marorũra methaĩte na mĩcinga na ũguo gũthangania itua rĩa thirikari rĩa kũmahe ũgitĩri. Marauga kĩgirĩko kĩao kĩramatheca ngoro gĩtina mona arĩithia gũthamathama makĩrĩithia mahiũ mĩgũnda-inĩ yao mategwĩtigĩra. Maya marahanĩka ona thengia gũkorwo na mbũtũ nene ya ũgitĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo mwena ũcio, maabitha amwe magĩtũmwo thukuru-inĩ kũheana ũgitĩri kũrĩ arutwo na arutani. Thutha wa kamĩtĩ ĩno ya ũgitĩri kuma mbunge-inĩ ya Senate gwĩkinyia itũra rĩrĩ rĩa Ol Moran, rĩu mũingĩ wa gũkũ ũtigĩtwo na mwĩhoko atĩ mateta mao nĩ makinyĩte kũrĩa kwagĩrĩire na rĩu thĩna ũyũ waya gũthira kaimana. No ũyũ ũtigĩtwo ũrĩ o mwĩhoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ol Moran kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.